Theophilus TV, Murata wa Ngai. Muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru, Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai ndĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ĩngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane. Muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nani nĩ njũĩ mwĩhoko wakwa, gĩkeno gĩakwa
nĩ Mwathani. Mathĩna mothe na mbara ciothe nĩnjũĩ wega ndahotana. Mũthenya wakwa wa kũhurũka ndigacoka kũririkana. Saitani nĩoĩ kĩrĩa wĩnakĩo ngoro-inĩ yaku nĩũhonokio. Ndũkanerigwo nawe rigwo igoe igai nĩũkarĩra. Mũthenya mwerũ cio twetereire Jesũ agĩcoka na ũthamaki. Wende kĩroto na ũnene wa ithe ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Nĩtũkinyĩte harĩa hatheru gacũmbĩrĩ-inĩ gakĩrĩma. Mwĩrorerei maũthĩ ma andũ nĩmerekeire gũcirithio. Rũgama wega ngwatanĩro-inĩ nĩũkahota nawe Mwathani. Mũciĩ mũtheru na ngwatanĩro na wendo mũingĩ kũu igũrũ. Andũ arĩa mahotanĩte rũgendo-inĩ marũgamĩte na nguo njerũ na thũmbĩ ciao cia ũhonokio. Magĩtua ciira hamwe na Jesũ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Hĩndĩ ĩyo nake Roho Mũtheru rĩrĩa kĩhota na ũhonokio. Nĩakoiga andũ arĩa mahotanĩte maikarĩre itĩ cia ũthamaki. Nao araika marigicĩire makĩhuhaga mĩtũrirũ. Na tũrumbeta na inanda nyingĩ magĩkenerera mũthamaki. Mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki ũcio ndũrĩrĩ ciothe nĩikarĩra. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38. Ona kana twandĩkĩra email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwiroreri wa Theophilus TV nĩ ndakũgeithia amarĩtwa makwa njĩtagwo akorwo arĩ hamwe na inyuĩ no tugi wa Ngai witũ ũtwarane hamwe na inyuĩ. Ngetwo Archbishop John Gĩthirĩ na ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũnjarahũra, Ngai kũhe thayũ, kũhe gĩkeno na Ngai kũmenyerera ona kũngitĩra. Twĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network na tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa programu-inĩ ya rũgendo rwa atũmwo nĩgetha tũmenye atũmwo Mwathani kũrĩa matũmirwo, ũrĩa mekire na wĩra ũrĩa marutire. Na tũranyitanĩra nawe twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, tukanyitithania na Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV, na oho tukanyitithania na mĩtambo ya YouTube channel ya Archbishop John Gĩthirĩ, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ngakena mũno mũno Bwana wa Njohi nĩ tondũ wa kũniacain ũtungata-inĩ ũyũ,
Ngai akũrathime hamwe na arĩa angĩ othe mũnyitanagĩra nao thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, na Ngai amwĩke wega na mũririkane maũndũ-inĩ mothe. Wega wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ, na atwarane hamwe na mĩtambo ya Jambo Radio, na atwarane hamwe na arĩa mamenyitagĩrĩra ũtukũ na mũthenya, nĩ tondũ nĩ gatarũ gathurĩtwo na gakamũrwo nĩ Ngai gakumagaria kiugo kĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũguo mwĩ karibu sana, ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, arĩ mweri 2 mweri-inĩ wa Julai, mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ thĩinĩ waguo. Ngamwĩra mwĩ karibu sana nĩgetha tũtwarane na inyuĩ hamwe rũgendo rwa tũmwo. Tũtanathiĩ na mbere, nĩ wega kũria rũtha na nĩ wega gũthaitha Ngai nĩgetha Ngai atũhe rũgendo rũhũthũ rwa tũmwo, atũhe rũgendo rwa ũgĩ rwa tũmwo, na atũhe rũgendo rwĩna breakthrough na rũgendo rũtarĩ rũritũ. Rekei tũhoe. Nĩndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega, we Ngai ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũiguĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge tha. Ũkamagomithania haha gatarũ-inĩ gaka ka Jambo Radio, tabarĩra-inĩ ya rũgendo rwa tũmwo. Watũgomithania haha nĩgetha twarie kiugo gĩaku, watũgomithania haha nĩgetha twarie mũgambo waku, tũigue na tũnyite na tũtaũkwo, tũtarĩtwo na tũrutĩtwo nĩ Roho waku mũtheru. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we ndũcenjagia, na nĩ tondũ we ona ndũgarũrũkaga. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩndagũtũgĩria mũno mũrĩithi ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma kiugo gĩaku thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter chapter 4 verse 4, Jehova twĩ moko-inĩ maku. Twetia gũthomithio kwa Roho Mũtheru, gĩthomo kĩa Roho Mũtheru, ũrutani wa Roho Mũtheru, tondũ nĩtũrenyihĩria Roho Mũtheru wa Ngai na tũgetĩkia nĩwe tũratigĩirwo arĩwe mũtũteithia. Mahinda marĩa tũratũra nĩ mahinda mogwati, mahinda ma mũtino. Jesu kĩgongona kĩa ma, reke tũrutwo na tũrutĩke, na nĩgetha tũmenye nĩ ũkuhĩrĩirie kũgĩra kanitha. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩroneneha mũno. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe marĩ thĩinĩ wa YouTube, arĩa marĩ thĩinĩ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa Jambo Radio Network, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũgomithania ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We ndwaraga metha ũĩ hatirĩ arĩi, waraga metha ũĩ arĩi meho. Ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu o ũguo tũhũ, hatarĩ na ũrĩa ũcirĩire kũmera, kũmakania na kũmaruta. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ arogocwo mũno, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũrathima mũno. Ngakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ tũhetwo nĩ Mwathani, na tũhetwo nĩgetha tũmũgocithie na tũmũtĩithie na tũmwambararithie. Kiumia gĩkĩ nĩ tũkoragwo twĩ busy mũno nĩ tondũ wa mahoya ma Friday, ma mũico wa mweri, ma kĩambĩrĩria kĩa mweri, na tũgakorwo tũgĩthagathaga, tũgakorwo twĩ mahoya-inĩ nĩgetha Ngai witũ onekane, tondũ kiumia gĩkĩ tũgakorwo tũkĩhoera wĩra wa moko maitũ, tondũ ndĩrakwĩrire ira wĩra wa moko maitũ nĩ ũtuĩkĩte targeted, na nĩ mũndũ ũtaramenya na mũndũ ũtarataũkwo, na nĩ ihinda rĩa kũguũrĩria andũ thiri, tondũ Ngai witũ nĩ atũhotithĩtie ũguo, nĩgetha tũmenye biacara citũ nĩ targeted, maũndũ maitũ mothe nĩ targeted, na nĩgetha ũikare ũiguĩte ũkamenya ũrĩa ũgwĩka. Rĩu nani ngagĩtua matua ma kũhoera wĩra wa moko maitũ, nĩgetha tũũhithe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũũhithe thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, nĩgetha tũkenio nĩ kĩrathimo kĩa Ngai witũ, tondũ wĩra ũrĩa tũrutaga nĩ wĩra wa moko maitũ. Ũguo nĩ tũgakĩnyitanĩra nawe mũthenya wa Friday, kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Njathai-inĩ, mahoya marĩa tũkoragwo tũkĩrĩ namo, tũnyitanĩire na athuri a kanitha na atumia a kanitha na anake na airĩtu na ciana nyinyi na atungatĩri aitũ othe nĩ mokaga, arĩa athĩki nĩ mokaga, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno mũno
na Ngai witũ nĩ ekaga maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia Ngai, nĩ tondũ wa gũtwamũrĩra mũthenya ũyũ, na nĩ njũĩ nĩ mũthenya ũgeragia kũrũo naguo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ, no rĩngĩ hihi we no wage kũmenya kana gũtaũkwo, no ndũkanamakio nĩ macio mothe tondũ Jesũ witũ atũrire ahotanĩte, ona rĩu no mũhotani. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũgĩkoretwo tũgĩcokia ngatho Bwana wa Njohi nĩ tondũ wa kahinda gaka tũkoretwo tũhetwo nĩ andũ a Jambo Radio, na tũgakorwo tũgĩcokia ngatho nĩ tondũ wa kwĩhokerwo ithaa rĩrĩ, na nĩ ithaa rĩega rĩa kwambararithia Ngai ũyũ na rĩa gũtĩithia Ngai ũrĩa twendete. Ngacokia ngatho kũrĩ timu yothe ya Jambo Radio Network nĩ tondũ wa gũtũhe kamweke gaka twĩtanie na inyuĩ. Mũrĩ andũ a goro mũno, na mũrĩ andũ a bata mũno, na mũrĩ andũ a magegania. Ũguo nĩ ndamũtĩa na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu nĩ tondũ wa kwĩhokera Theophilus Church ĩkorwo ĩgĩtungata thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ yanyu, Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Oho mũkanjĩtĩkĩria ngorwo ngĩingĩria radio yanyu mĩtambo-inĩ yakwa ya YouTube. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tũrĩ thĩinĩ wa rũgendo-inĩ rwatũmwo, nĩ tũthomete kiugo kĩa Ngai wega. Nĩ twambĩrĩirie na ibuku rĩa James, na rĩu nĩ tũrĩ na ibuku rĩa Petero. Na ibuku rĩa Petro nĩ tũthomete chapter 2 tũkarĩkia. Twambĩrĩirie chapter 1 gũkĩgĩa na thigithigi, tũgĩthiga tũtiaririkanaga kũrĩa twakinyĩtie, na tondũ nĩ tayaragio ũndũ ũmwe, nĩ ũthomaga chapter 2 na chapter 1 ũkaigua maũndũ nĩ marathiĩ makaringana, no ndonaga he handũ twarũga, no niĩ ndiaririkanaga nĩ ha. Rĩngĩ na rĩngĩ wĩra nĩ ũthigithagwo, gathigithwo, no we nĩ ũrakĩmenya ũkĩrĩ o wĩra-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na rĩu rĩrĩa twakĩrĩkirie chapter 2 wega, na tũkĩrĩkanĩra na andũ arĩa tũkĩnyitanagĩra nao, tũkwamba gũkĩrĩkia chapter 2 nĩgetha tũcoke na thutha twambĩrĩrie chapter 1 na tũmĩthiĩ wega, tũmĩthome wega, na tũmenye harĩa tũgũkinyia nĩgetha tũingĩre gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Rĩu tũkĩrĩ thĩinĩ wa 1 Peter chapter 4, na nĩ twambĩrĩirie verse 1 na rĩu tũgakinya nginya verse 4. Ũguo wĩ karibu sana thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Peter chapter 4 verse 4. Namba cia gũtara, namba cia kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩnene gĩa Gĩkũyũ tondũ nĩkĩhũthagĩra, nĩkĩo heanaga namba ciakĩo nĩ 1381. Mwathani arogocwo mũno. Na nĩ tũiguĩte maũndũ ma kũgegania marĩa Petro andĩkĩire andũ othe, tondũ nĩ marũa andĩkĩire andũ othe. Na nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe ihinda na gũtũhe mwanya na mweke, nĩ tũgũthoma tũthiĩ na mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Petro wa mbere 4 kwambĩrĩria 4. Naho ha ũhoro wa maũndũ macio nĩ magegaga tondũ mũtithiaga thiritũ nao. Naho ha ũhoro wa maũndũ macio nĩ magegaga tondũ mũtithiaga thiritũ nao. Hĩndĩ ĩrĩa makĩragĩrĩria ũmaramari ũcio wao na magakĩmũcambagia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. No nyende njũrie kĩũria kĩmwe, na no ũnjokerie andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube na andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook. Ũnjũrie atĩrĩrĩ, we nĩ ũrĩ wacambio? Nĩ ũrĩ wacambio? Ũcambagio nĩkĩ? Ũcambagio tondũ thũ ciaku nĩ igegagio nĩwe, tondũ ndũthiaga thiritũ nao. Na rĩrĩa makiragĩrĩria ũmaramari-inĩ wao, no makũrume na ciugo ici. Wakorwo wĩtigithũkanagia na ũmaramari wao, ũkarũgama na kiugo kĩa Ngai ũrĩa we, moigaga nĩ wakĩgirio nĩ ũhonokio. Moigaga nĩ wakĩgirio nĩ kanitha. Moigaga nĩ wa brainwashirwo. Andũ arĩa mũtathiaga thiritũ nao nĩ tondũ wa ũhonokio.
na tondu nĩ makiragĩrĩria maũndũ ma ũmaramari, na we ũgatigana na maũndũ ma ũmaramari, mathiaga magĩgũcambagia. Nĩkĩo ndakũria atĩrĩrĩ, we nĩ ũrĩ wacambio, nĩ ũrĩ waigĩrĩrwo kĩgenyo. Kengwĩre gũcambio, kũrumwo, kũmenwo na kũigĩrĩrwo igenyo, icio nĩ irio cia mũgendi. Ĩyo nĩ menu ya rũgendo rũrĩa tũnyitĩte. Bwana asifiwe sana. Nyonaga ũkĩingĩra mũkawa ũrehagĩrio menu, ũgakĩrora kĩrĩa menakĩo na kĩrĩa matarĩ. No ĩno ĩkoragwo ĩ full pack. Gũcambio kwĩho na nĩ kawaida. Kũmenwo kwĩho na nĩ kawaida. Kũigĩrĩrwo igenyo kwĩho na nĩ kawaida. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩ wega wohere andũ arĩa managũcambia. Ona gũtuĩka andũ aingĩ marohanĩra nĩ mathĩna. Mũndũ mũtongu ndangĩkuohera ũguo. Ona waigua andũ makĩaria, atĩ nĩ ndakuohera, nĩ kuona ta egũthĩnĩka mũno. Mwathani arogocwo. Menyerera mũno kuohanĩra kũrĩa ũraria ũhoro waku. Andũ aingĩ marohanĩra nĩ tondũ wa mathĩna. Atumia mohanagĩra na athuri ao nĩgetha macoke mĩciĩ. Makoiga nĩ ndohera mũthuri ũcio na harĩa akereirie, no aririkana nĩ ũrarĩha nyũmba ũkanyiha mũno. No nĩ agũcambĩtie kũigana. Bwana asifiwe sana. Ũkoherwo, wĩ mũthuri ũkerwo nĩ woherwo. Wĩ mũtumia ũkerwo nĩ woherwo. Wĩ mwanake wĩ mũirĩtu ũkerwo nĩ woherwo. No nĩ kũrĩ kuohanĩra tũrohanĩra gũtarĩ kwa Ngai. Nĩ gwa kũringana na mabataro maitũ. Kana ũkoherwo nĩgetha ũkuhĩrĩrie mũndũ akũrage wega. Mwathani arogocwo. Mũndũ agakwĩra nĩ ndakuohera, ũgeciria nginya nĩ ahonoka. No arakuohera nĩgetha athiĩ akũnine wega, rĩu akũrage wega. Kuohanĩra kumanĩte na igũrũ, thĩ yothe nĩ imenyaga gũtirĩ ũhinga. Nĩ tondũ ndingĩkwĩra nĩ nguoheire itakuoheire. Mwathani arogocwo. Gĩcambio kĩrĩa wanacambania, ikaranga o nakĩo. Wambe wimenye na wĩtaũkwo. Tondũ maandĩko maroiga makiragĩrĩria ũmaramari ũcio wao na magakĩmũcambagia. Kũu kwanyu wĩra-inĩ nĩ ũrĩ wacambio nĩ mũndũ, na aragũcambia nĩgetha ahithanie ũmaramari wake. Ndiũĩ kana nĩ andũ arĩa macambagia mũndũ na arĩa maigagĩra mũndũ igenyo makorwo makĩhitha waganu wao. Aingĩ makorwo makĩhitha ũmaraya wao, makorwo makĩhitha ũtharia wao, makorwo makĩhitha ũici wao, makorwo makĩhitha ũmaramari wao. Magagũcambĩrĩria we nĩgetha magũkunĩke. Na wonekanage we nĩwe mũũru. Na nĩho kiugo kĩa Ngai kiugaga mũkinyia wa njukũ mbere onekaga tena kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo gũtũrĩte. Ngai arotũteithia tumĩranie ngoro na Ngai. Meciria maitũ moimĩrane na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ wacambio nĩ your sister, ũrĩa mũkũrũ kana ũrĩa mũnyinyi. Ndiũĩ. Ndiũĩ nĩ ũrĩ wa gũcambio kaigua ruo. Ndiũĩ nĩ ũrĩ wa gũcambia na maũndũ ma ũmaramari ũkaigua nĩ waturwo. Twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wanokĩrĩrwo na wanacambio. No mũndũ ũrana gũcambia mũno akoragwo ekĩte maũndũ ma ũmaramari, akoragwo akĩenda cover up. Kwanja mũno atumia
mutumia angĩagana nĩ endaga cover up ya kũigĩrĩra mũthuri kĩgenyo, na mũgĩgetĩkia mutumia nĩ mwaganu, mũthuri akoragwo ahũrĩtwo na nginya na maĩ ma makima. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩngĩ ũrĩa ũkoragwo kuĩtwo nĩ society. Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Twĩ thĩinĩ wa 1 Peter chapter 4 na twĩ verse 4. Atĩ naho ha ũhoro wa maũndũ macio nĩ magegaga tondũ mũtithiaga thiritũ nao hĩndĩ ĩrĩa makĩragĩrĩria ũmaramari ũcio wao na magakĩmũcambagia. Twĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũrĩ ũrutani-inĩ. Nũ ũrĩ wa gũcambia kwanyu gĩcagi ũkaigua ũndũ ũcio kĩu nĩ gĩcambio na ndirĩ ũndũ-inĩ ũcio. Menya mũndũ nĩ cover up akoragwo agĩetha. Petro akĩarĩria andũ othe arĩa managerera ruo-inĩ rwa gũcambio, akĩarĩria tũmwo Mwathani nĩ mũrĩcambagio na nĩ mũrĩigagĩrĩrwo igenyo, nĩgetha andũ aya makirĩrĩrie maũndũ mo maramari ma kũmũtinia mĩtwe, ma kũmũruta rũa mũrũgamĩte, ma kũmũtinania gatagatĩ na tho, mũtige kwaria ũhoro wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra kĩgenyo kĩrĩa ũrĩ waigĩrĩrwo gĩgakũmakia, kana gũcambio kũrĩa ũrĩ wacambio gũgakũmakia. Either nĩ your brother, kana nĩ your sister, kana nĩ mũtumia waku, kana mũthuri waku, kana mwana waku, kana mũndũ wanyu, kana your cousin. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ihinda nĩ ikinyu rĩa andũ marie maũndũ marĩa maragocithia Ngai. Wona chance ya kwaria ũndũ ũragocithia Ngai, warie. Wona chance ya gũtĩithia Ngai, tĩithia Ngai. Nĩngwĩraga niĩ kwĩ hĩndĩ ndetirwo nĩ my cousin, na akera andũ othe, na akera nginya mũhunjia wakwa, ũyũ nĩ ahoire ngoma, na hĩndĩ ĩyo nĩ kafield karatũma wĩra no ahoire ngoma. Karigwo kangoma heana tũkari tũnini atĩa. Inyuĩ mũhaya mĩhianano kamũheo tũkari tũnini, mũheo tũmini. Ithuĩ Ngai witũ aheanaga ngari nene. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo nĩ karũni ũrehage o kahora. Atĩ nĩ atongirie ũyũ, nona nĩ aragũrire ngari. Ĩno nĩyo ũhoi wa mĩhianano. Ona nĩ oimire kanitha ũrĩa atigĩtwo nĩ aciari. Ũgacambio. Bwana asifiwe sana. Na ndamĩkire sure tondũ nĩ twatũnganire nake mathiko ma my cousin ũyũ, ndamĩkire sure ndanaikara mathiko macio, tondũ nĩamenyaga no ngũmwanĩrĩra. Na ũndũ ũcio nĩ wandurire, tondũ andũ anyu matikenaga rĩrĩa ũrakinyũkia, na nĩo makorwo marĩa mbere gũkũgũtha na gũgũcambia. Andũ anyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No niĩ ndetuirie ngoro yakwa ngamenya, ona Mwathani ũrĩa njĩtĩkĩtie-rĩ, erirwo arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli, mũnene wa ndaimono. Akĩmoria angĩkorwo niĩ nyingataga ndaimono na hinya wa Beelzebuli-rĩ, kaĩnyuĩ ariũ anyu macirutaga na hinya wao. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake nĩ gũcambio mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, na ndũkanamake nĩ kwanĩrĩrwo maũndũ wĩkĩte na ũtekĩte. Ũthamaki ũyũ nĩ wa kũgiginyana ũguo, na rĩrĩa ũgũtaũkwo ũhonokio ũrĩa wa ma nĩ ũrĩkũ, nĩ ũkwĩra Ngai nĩ thengio. Ndiũĩ kana nĩ wamenya
nĩ kũrĩ ndini itarĩ mbara, nĩ kũrĩ ndini itokanagĩrĩra, tondũ maũndũ ma ũmaramari makoragwo thĩinĩ wao na mamekaga me hamwe. Wathiĩ kũhana to kũmakania maũndũ ma ũmaramari, ũngĩthiĩ kwĩ mũhunjia mwĩtigĩri Ngai wanjie gũkanania mehia, ũkwambĩrĩria gũcambio, ũkwambĩrĩria kũigĩrĩrwo igenyo, magĩkiragĩrĩria gwĩka maũndũ macio mao ma ũmaramari. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wao wĩ mũthuri mwĩtigĩri Ngai kana mũtumia mwĩtigĩri Ngai, ũgwathĩrĩrio maũndũ maya ma ũmaramari, magĩka maũndũ macio mao ma ũmaramari, magathiĩ na mbere na gũgũcambia nĩgetha wehere thĩinĩ wao. Ngai arotũteithia. Nĩ andũ aigana manaigĩrĩrwo kĩgenyo ndini-inĩ? Nĩ andũ aigana manaigĩrĩrwo kĩgenyo ndini-inĩ? Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Aingĩ nĩ manaigĩrĩrwo igenyo nginya makora kanitha. Aingĩ nĩ manaigĩrĩrwo igenyo makaremwo nĩ kũhoya. Ũgacambio, ũkĩragwo nginya ndwĩthambaga magũrũ. We ũrĩa wacambirio ndũkamake. Kũrĩ wanjĩrire acambirio nĩ anungaga kanua na ndanungaga. Tiarigagwo ekwĩnungĩra kanua atĩa. Atĩ we ũkĩina rĩ, nĩ wikagia mata mũno na nĩguo nungaga kanua. Na agĩcambio kaũndũ kau, na arĩ mũini wega mũno. Akĩigua ndangĩhota kũina kũndũ aranunga kanua. Andũ manoraga iheo cia Ngai nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ niĩ ndorire kanitha tondũ nderirwo atĩ nĩ nungaga kanua na nĩ hakaga maikrofoni mata. Message ĩha nĩkĩo gĩatũmire njũre kanitha. Wandamũrire goka mahoya ma Friday. No ũguo tiguo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũcambagia mũndũ nĩkĩ? Nĩkĩ ũngĩinaga? Nĩkĩ wongagĩrĩra? Wacambia mwanake wa ng'ania rĩ, ũcambie mũirĩtu wa ng'ania rĩ, atĩ nĩ umuonire na mũndũrũme arũgamĩte na hau, ndũcokerie Ngai ngatho. Agĩkorwo nĩ kairĩtu wonire karũgamĩte na mũndũ na hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai nĩ arĩ hinya na Ngai nĩ arĩ ũhoti. Ngai nĩ arĩ hinya ona nĩ arĩ ũhoti. Tigai gũcambania ariũ na ithe witũ, tondũ gũcambania ti kwa mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai. Na angĩkorwo hena mũndũ wanacambia ũgatũma oime thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai kana oime ũhonokio-inĩ, ndũrĩ ũtiganu na ũrĩa ũhĩtithĩtie kamwe ga tũtũ. Ũguo we wĩ wa gũgekĩrwo gĩthĩi ngingo kengwĩre ũmũthĩ. Angĩkorwo wanacambia mũirĩtu wa ng'ania, mwanake wa ng'ania, mũtumia wa ng'ania, mũthuri wa ng'ania, thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ũrĩ ũmwe wa arĩa magekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo. Na wega waku no ũtangĩaciarirwo. Ngai nĩ athũire mũndũ ũhĩtithagia mũndũ njĩra. Ngai nĩ athũire mũndũ ũtaragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Ariũ na ithe witũ, rekei gũcambania gũthire thĩinĩ witũ. Kiugo kĩa Ngai gĩkoiga thĩinĩ wa 1 Peter chapter 4 verse 5. Nao nĩ makaheana ũhoro wa maũndũ mao kwĩ ũrĩa wĩharĩirie gũtuĩra ciira arĩa marĩ muoyo na arĩa makuĩte. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũririkana ũhoro ũrĩa wanario tagĩrĩire.
nĩ kũrĩ wĩharĩirie gũtua cira na kĩhoto, no cio gũtua cira na kĩhoto kũrĩ arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, tondũ nĩ Ngai. Maũndũ mothe marĩa meranagwo na mĩhehu nĩ mekwanĩrwo nyũmba igũrũ. Nĩ harĩ ũngĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ, ndorire kanitha tondũ ndathire kwaria na pastor ũrĩa ndathire kwaria nake mathĩna makwa, magĩthekerera mũno na sister yake, na ngiuma hau njũrĩtwo nĩ hinya mũno, na ngĩtuĩka ngĩigua ndikenda rĩngĩ ona gũcea maũndũ makwa ma thĩinĩ na mũtungatĩri. Niĩ nĩ njũĩ andũ manathekererwo na andũ manathekanĩrĩra. Mũndũ ũcio ndaroka gũkũhe mathĩna make tondũ wĩ special, tondũ hena ũndũ arona tũngĩmũteithia na nĩ watũma awage. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maathani marĩa tũtigĩirwo nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo, no marĩa marĩ ma Musa nokire kũmekĩra hinya, no agĩtũtigĩra rĩathani rĩmwe rĩrĩa rĩohithanĩtie marĩa mangĩ mothe, rĩathani rĩa wendo. Wendete mũndũ na wendete ũtungata wa Ngai, ndũngĩthekerera mũndũ nĩ thĩna wake, ndũngĩthekerera mũndũ nĩ ruo rwake, no nĩ gũkũringana na level yaku ya ũtungata ĩhana atĩa na ũrereirwo kũ kĩhumo gĩaku. Kĩhumo kĩa ndini nĩ gĩkoragwo gĩ kĩritũ ũngĩaga gwĩkũra thĩinĩ wakĩo, na kĩhumo kĩa diviners nĩ gĩkoragwo gĩ kĩritũ ũngĩaga gũkũra na ũhoro wakĩo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ atũteithie, tondũ kũrĩ o hĩndĩ ĩgũkinya kũgĩe na ituĩro, na nĩ ituĩro rĩgũkorwo rĩ rĩa ruo, tondũ Ngai we mwene nĩwe ũkũhota gũkorwo agĩtuĩra arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Angĩkorwo kũrĩ maũndũ waneka mũndũ moru, wanacambania, ona ũkuĩte ituĩro rĩho, ona wĩ muoyo ituĩro rĩho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotwarana na ithuĩ. Laini ya gatandatũ ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, na nĩkĩo gĩatũmire ũhoro ũrĩa mwega ũhunjĩrio ona andũ arĩa makuĩte, nĩgetha magatuĩrwo cira o ta ũrĩa andũ arĩa marĩ mwĩrĩ magatuĩrwo, no gũtũũra matũũre na muoyo wa roho o ta muoyo ũrĩa ũngĩ ũtũũraga naguo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Atĩ na nĩkĩo gĩatũmire ũhoro ũrĩa mwega ũhunjĩrio ona andũ arĩa makuĩte. Mũthenya wa kũriũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akiuma ithiũkĩro-inĩ, nĩ ahunjĩtie kwa ngoma, nĩ ahunjĩirie arĩa makuĩte, na arĩa maiguire nĩ mahonokire, nĩgetha magatuĩrwo cira ta ũrĩa andũ arĩa marĩ mwĩrĩ magatuĩrwo, ona gũtũũra matũũre na muoyo wa roho o ta muoyo ũrĩa Ngai atũũraga naguo. Ona rĩu andũ arĩa makuĩte nĩ ahunjĩrie. Andũ aingĩ arĩa membĩrĩra nĩ ahunjĩrie, ũguo makuire mahunjĩirio, na nĩ magatuĩrwo cira o ta ũrĩa andũ arĩa marĩ mwĩrĩ magatuĩrwo, no gũtũũra matũũre na muoyo wa roho o ta muoyo ũrĩa Ngai atũũraga naguo. Ariũ na arĩ ithe witũ, ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathani Jesu, ũhoro wa ũriũkio nĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, ũhoro wa gũtua cira nĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo,
rekei twirigirire na twihoke mwathani uyu na twanirire uhoro wa ngoga yake. Mwathani arogocwo muno. Tareke ngwire laini ngwendaga tukinye laini ya 7 na ya 8 na ya 10 na ya 8 na ya 9 na ya 10. No atiriri tathikiririai, ithiriro ria maundu mothe nirikuheheirie. Ni undu ucio ikaragai muri na ugi wa ngoro na muterigitwo, nigetha muhoyage Ngai wega. Uhoro uyu ni tuhutitie, andu aingi matihoyaga Ngai wega. Ni twathomirie uhoro wa mihoere migiro. Bwana asifiwe sana. Ati ona kuhoyaga na mihoere mugiro. Ino ni ya divina. Mihoere migiro. Ni twathomirie uhoro ucio na nindanyitire comment cigana ona. Andu aitu rekei twirute kuhoyaga Ngai wega. Riu tumire foini ona ya kuorotaga thu citu. Nindonire hindi imwe o muciriko mwandikanitwo makomithagia muno na thaburi 35. Niguthomithia uhoro wa thaburi 35 nigetha utaukwo. Ndeithĩtio nĩ hinya na roho wa Ngai. Daudi aragiria maroho ma Afilisti na nĩ akũmaga roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Saũlũ, tondũ nĩ amenyete roho wa Saũlũ nĩ wogũrũki. Ũguo Saũlũ nĩ ahotaga kũgaya maroho akamaikĩria andũ nigetha mateng'erie Daudi, no gũtihotekekaga. Na nĩ ageretie kũgaithĩria mũrũwe Jonathan roho ũyũ, no gũtihotekekire. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhe ũgĩ na ũmenyo. Tũmenyage roho wa ũũru nĩguo ũteng'eranagia na ithuĩ. Roho wa ũũru nĩguo ũguthũranaga na ithuĩ mũthenya na ũtukũ. Na tũregane na maroho maya mateng'eranagia na ithuĩ. Tarĩu ngĩciria ũhoro wa diviners kuoya mbica yaku makamĩhoera ũũru, nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wao. No andũ aya ririkana no akuĩra mũtharaba-inĩ, mangĩhonoka nĩ ũguo. Mangĩĩrirĩra Mwathani nĩ ũguo. Mangiumbũra na moige Jesũ nĩ Mwathani nĩ ũguo. Ũngĩthiĩ mathiko ta meho tũrarĩira, ndũngĩhoera mũndũ akue. Ũngĩthiĩ mathiko na angĩkorwo wanakuithia mũndũ, either aciari aku, wanakuithia your sister kana your father, ndũngĩhoera mũndũ akue. Ariũ na ithe witũ wĩ mũhonoki, ndũngĩhoera mũndũ akue. Ona cia devil worshipper nĩ ũmahoere ũmetie thamaki-inĩ waku. Ngai nĩ atũteithie. Ũngĩthiĩ mathiko ũthikĩrĩrie ng'ano, wĩrorere kĩeha kĩrĩa gĩkoragwo kuo, ndũngĩhoera mũndũ ũũru ona akwĩhĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, tondũ ihinda rĩa maũndũ nĩ rĩkuhĩrĩirie rĩ, ariũ na ithe witũ rĩ, rekei tũrekie maũndũ marĩa tũtĩtikanĩtie, tũrekie maũndũ marĩa tũkuanĩtie, nigetha ihinda rĩrĩ gĩkuũ ndũkanegwatĩrĩrwo nĩ gĩkuũ. Kiuge we nĩwe wandũmire na wĩ mũndũ wa Ngai, we nĩwe wandũmire thiĩ kwĩ mũndũ ũrĩa, nĩ ũgatuĩrwo.
niwe woire hinya na wathani ukinjathĩrĩria kwĩ your sister. Niwe woire hinya na wathani we, na ithuĩ andũ nĩ ahonoku makarũgama raini nĩ andũ ahonoku. Ukiuga thũ citũ irokua, na ndarĩ thũ yaku nene, ndwahoire kũhonoka, ũguo ndwekire. Nĩkĩo igua cira nĩ ũkaritũha harĩ na Ithe witũ, ndwekire kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai waku kĩroiga. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũyũ nĩwe wandũmire thiĩ ngĩhocie harĩ ng'ania. Ngai nĩ atũteithie mũno, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mũrĩ na ũũgĩ wa ngoro na mũterigĩtwo, nĩgetha mũhoyage Ngai wega. Ũguo rĩ, hoyagai Ngai wega andũ a Ngai. Rekei tũhoyage Ngai wega rĩu. Nĩ twagimara, nĩ twaneneha rĩu. Ta njĩra wanerirĩria maita maigana mũthuri gwaku akuĩte mũtumia ũyũ, katangĩkua haragane na ngari icio ciake na kũu. Ta njĩra wanerirĩria maita maigana mũtumia waku akuĩte mũthuri ũyũ. Wanerirĩria maita maigana mwanake wa your brother akuĩte nĩgetha atige gũcinda mwanake waku kĩgeranio. Katangĩkua aroiga nĩ arahĩtũka igeranio cia andũ, na wakwa no kũrigia ararigia. Ona ũcio ũrarigia na ũrahĩtũka othe nĩ andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Rekei tũgĩage na mahoya mega. Na nĩkĩo igua niĩ nĩ hoyagĩra Ngai, we Ngai thũ rĩ, nowe mwene thũ citũ. Ngai andũ aingĩ ndogariũrane nao rĩ, nowe mweneo, na nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Niĩ nditigaga hau, andũ nĩ akuire mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ithuĩ tũhoyaga mahoya ma gũkinyĩra andũ arĩa angĩ kanjũ, na mbica na Biblia gũturĩria maru. Nĩ kwanja ũngĩhoera macio ingĩgũthekerera ũthire. Bwana asifiwe sana. Ũtoĩ gwakia nĩoĩ kũhoria, menyerera mũno. Gĩtumumu nĩkĩonaga na maitho ma kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩa Ithe witũ. Atĩ no atĩrĩrĩ, ithirĩro rĩa maũndũ mothe nĩ rĩkuhĩrĩirie, nĩ rĩkuhĩhĩirie. Nĩ ũndũ ũcio ikaragai mũrĩ na ũũgĩ wa ngoro na mũterigĩtwo. Ndiũĩ kana nĩ wagĩa na ũũgĩ wa ngoro mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiũĩ kana nĩ wehera roho-inĩ wa ũrimũ wa gũikara ũterigĩtwo ũhonokio-inĩ. Nĩgetha tũcenjie mũhoere witũ, tũhoyage Ngai wega. Na no mĩakũhoya Ngai ũru nĩkuo gũtũmaga andũ mathiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ nĩgetha maroganie andũ makue. Nĩ andũ aigana megũcenjia mĩhoere yao. Mũiru waku ũcio ũrahoera ũru akue, kwanja ikaraga ũkanoga, akinyagia nginya mĩaka igana rĩa ĩrĩ. Ũkaigua ũnogire. Gĩthiri ũyũ ũrahoerwo akue, amwe moe indo na arĩa angĩ moe itĩ cia kanitha. Ũkona Ngai gathuri gaka no kũnyiha karanyiha. Ona nĩ karucire itire ingĩ. Anga nĩ gegũikaranga. Arabu rĩu gatirarĩo nĩ nda ta ũrĩa karĩagwo tene. Kahonirio nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Gagaikara ũgakua mbere yako. Gĩkuũ nĩ gĩgakwĩra andũ makwang'ania ndiathire. Ndakorithie ekĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru na rwa ihoya rĩega. Hoya ihoya rĩega rĩkũirigĩre.
Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ arondeithia. Rekei tũhoe Ngai wega. Rekei tũikare na ũũgĩ wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Na mũreke twage kwĩrigwo. Ariũ na ithe witũ, wĩ mũthaithi Ngai tiga kwĩrigwo. Wĩ mũthaithi Ngai ndũkahe kwĩrigwo. Na ũgĩe na ũũgĩ wa ngoro. Ĩĩ yaku ĩgakorwo nĩ ĩĩ, na ca yaku ĩgakorwo nĩ ca. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai nĩ arĩ tha. Na Ngai arokũiguĩrĩra tha. Wĩ kwĩrutanĩria mũno gũikara na ũũgĩ wa ngoro, na wĩ gũikara wega ũterigĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro nĩ mũhunjĩirio wega, ona mahoya no tũkũrutwo kũhoya nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ tũkũrutwo kũhoya. Teke tũingĩre raini ya 8. Na gũkĩra maũndũ mothe tũrai mwendanĩte o kwendana. Inyuĩ ene nĩ ũndũ wendani nĩguo ũhumbagĩra mehia maingĩ. Ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ akwendete na ndarahumbĩra mehia maku. Iyo nĩ thũ yaku nene, nĩ gũkũraga arenda gũkũraga. Atĩ na gũkĩra maũndũ mothe tũrai mwendanĩte o kwendana inyuĩ ene nĩ ũndũ wendani nĩguo ũhumbagĩra mehia maingĩ. Wendo nĩ ũhumbagĩra mehia maingĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Wendo nĩ ũhumbagĩra mehia maingĩ. Na angĩkorwo nĩ ũrĩ wendo ũrĩa wa ma, ndũngĩcambia mũndũ ũcio ũngĩ, ndũngĩcambia mũthuriguo. Ũguo wambĩte kuuna rĩathani rĩa wendo rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na rĩathani rĩa wendo andũ aingĩ nĩ mariunĩte. Aria baba, wendani rĩathani rĩa wendo andũ nĩ mariunĩte. Na andũ mariunĩte biũ. Bwana asifiwe sana. Mũthuri wendete mũtumia ndangĩcambia mũtumia, mũtumia wendete mũthuri ndangĩcambia mũthuri. Rekei twehere njambia-inĩ, twehere rũmena-inĩ, twehere rũthũũro-inĩ, tũhonoke biũ. Na ndũkoige we wĩ mũhonoku biũ. Ngai witũ nĩ atũteithie. Wendo ũrĩa Jesu Kristo aratwarĩria ũhoro waguo nĩ wendo ũrĩa wa ma, ũrĩa ũhumbagĩra maũndũ maingĩ, na ũrĩa ũhumbagĩra mawonje maingĩ, na ũrĩa ũhumbagĩra mawathe maingĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Ndiĩ kana nĩ ũkirĩrĩirie kwendana na mũrataguo ũcio waku wega. Ndiĩ kana nĩ ũkirĩrĩirie kwendana na mũndũ wa itũũra rĩaku. Ndiĩ kana nĩ ũrĩ na wendo wa mũndũ wa itũũra rĩaku. Bwana asifiwe sana. Gĩa na hinya, na ũhoro wa wendo nĩ ũhoro mwarie. Reke ngũthomere raini ya 4 tondũ ndatũrĩkie nginya ya 11. Raini ya 9. Ningĩ tuganagai inyuĩ ene mũtekũng'ong'ora. Nĩngenetio nĩ inyuĩ andũ a Ngai tondũ wa ũtugi wanyu mũtekũng'ong'ora.
tondu wa kunyitirira wira wa Ngai mutekung'ong'ora. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta rĩu ũhoro wa mahoya marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo na ũhoro wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio, Ngai witũ nĩ atũhete ũhoro wa gũtugana. O harĩ ũrĩ tugana na ngoro theru na meciria matheru, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, no tugane ũtekũng'ong'ora. Nĩ mwananyitirĩra wĩra ũyũ wa Ngai na njĩra nene na njĩra njariĩ kuma ngoro-inĩ cianyu na meciria-inĩ manyu, na mwanatugana ũndũ ũyũ mũtekũng'ong'ora, ona nĩgetha tũkinye ha tũkinyĩte nĩ ũtugi wa Ngai. Ngai witũ aromũrathima mũno, na nĩkĩo kiugo kĩratwarĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network, na tũkĩnyitanĩra na mĩtambo ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩgatwĩra na gĩkaria na mũgambo mũnene, ningĩ tuganagai inyuĩ ene mũtekũng'ong'ora. Nĩ andũ aigana manatuga wĩra wa Ngai makĩng'ong'oraga? Nĩ andũ aigana manatugana makĩng'ong'oraga na makĩonanagia nĩ maratugana? Nĩ andũ aigana wanahe ciringi 10 ũgacitangathithia Kenya yothe? Nĩ andũ aigana wanahe kamũtu ga kũrĩa ũkareka nginya guoko gwaku kuorĩo kũmenye, ona kuo mũthoga kũmenyithia? Tatuganagai ariũ na arĩ Ithe witũ mũtekũng'ong'ora, na mũnyitanagĩrĩre na mahoya na meciria mega na ngoro theru maũndũ-inĩ mothe. Nĩngenetio nĩ ũtugi wa Ngai na ngakenio nĩ hinya wa Ngai na thayũ wa Ngai. Na rekei ndĩmwĩre, ngoro yakwa nĩ ikaraga ĩ ngenu nĩ tondũ wanyu. Ndaririkana nĩ harĩ kiugo mũĩ kĩa Ngai. Ndikũrora kũrĩa na kũnyua na kwĩhumba, no nĩngiraga ũguo ngamenya mũndũ ũcio nĩ ndĩmũrutĩte kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngũtugĩte na kĩrĩa ndĩ nakĩo tondũ na kĩndũ kĩngĩ ndĩ nakĩo kĩnene. Ndirĩ na ũhoti ũngĩ ndĩ naguo tiga kiugo kĩa Ngai. Ũtugi ũyũ ngũtugĩte naguo wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũtũmaga njĩre Ngai nĩ thengio, na ngũtugaga itekũnoga na itekũng'ong'ora. Nĩkĩo kwĩna ndingĩigua thĩna kũingĩra rũcinĩ, ndingĩigua thĩna kũingĩra mathaa maya, na ndingĩigua thĩna kũingĩra ningĩ thaa 4 itekũng'ong'ora. Tiga rĩrĩa igũrũ rĩa njatha, gerera haha na wĩke ũndũ mũna. Ta rũcinĩ nĩ kwĩharĩrĩirie gũkĩra na kwĩharĩrĩirie kũingĩra, no nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa wĩ mbere Ngai akanjatha ĩko no na ngaigua kũiganĩra. Na rĩrĩa Ngai arathana, nawe nĩguo nawe ũrenda gũkoma, ndũrenda kũingĩra ũtirĩre wĩra wa Ngai, na mwene guo nĩ athanire. Ituge igĩtarwo cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, menyerera ndũkanage gũtarwo ithaa ona rĩmwe kana ndagĩka ona ĩmwe. Ituge itinogaga nĩ kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Tũraririe na inyuĩ na tũrarĩkanĩra atĩ tũgĩe na mahoya ma thikũ 7, tondũ tũrorete kũrĩkia ibuku rĩa Jeremia, no nĩ tũgeretie mbara-inĩ. Ariũ na arĩ Ithe witũ ndĩrageria kwandĩka mbara iria ngereire thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia kuma harĩa ndambĩrĩirie, ikaga kwandĩkĩka. Kũngĩ ũgakorwo hiũhĩte nginya matũ ũkarigagwo na kwĩna heho. Kũngĩ ũraikarĩra metha-inĩ ĩno ng'arĩte wĩ mũhũtu na ti ta mũndũ wĩna kanyamũ gake kangĩrĩo. Ndĩrera Ngai igongona rĩrĩ tũkĩruta rĩa mweri rĩa mũthenya ũyũ ũngĩ wa mũthenya wa Tuesday, thikũ icio 7 tũkĩrĩkia mahoya, nĩngwenda kũmenya ũndũ ũrĩa onaniĩ ũharĩrĩirie. Nĩngwenda kũmenya thutha wa kũũmĩrĩria maũndũ maya mothe rĩ, ũharĩrĩirie atĩa. Ibuku-inĩ rĩrĩ nĩ tũtegetwo na maũndũ maingĩ, nĩ tũigĩrĩirwo igenyo nyingĩ, nĩ tũhũrĩtwo mbara nginya ũkahũma. Nĩ ona ũrĩa ciana makwĩra ngũkũhũra itekũhũmũka, moigaga atĩa, gũkũhũra ũtekũhũmũrwo ngate. Bwana asifiwe sana. Ona niĩ hana o tawe,
tondu mumathia wa muoyo ndirenda kumenya na Ngai akorwo nguriirie gwikinya muthenya wa Tuesday tukiruta igongona ria kuga ni wega ni tondu wa Ngai gutuhotithia guthoma ibuku ria Jeremia na tukaririkia ni tuthomete ibuku ria kuguririo na tukaririkia ni tuthomete ibuku ria Danieli na tukaririkia na tigucindana turacindana na aria moigaga ati manathoma Biblia makarikia ithu ni kwiruta turaruta kiugo kia Ngai mwathani arogocwo na ni tuthiete mabuku maingi ni ibuku ria Petro turorete kurikia na ni jo mutiramalirikana ibuku ria James ni tuthomete na tukarikia ni tuthomete ibuku ria Esther na tukarikia na tukagia no rutani murito muno ni njetereire kuona ni uria Ngai ahaririirie ariu na ari aithe bitu turanyitanira nawe turi thiini wa mitambo ya Jambo Radio Network na turanyitanira nawe turi thiini wa Murata wa Ngai TV na Theophilus TV oho na mwana wakwa wa YouTube. Ngai amurathime meciria maya ona haria maroimire thiini wanyu Ngai amarathime no uririkane ona ni ndiri muruti wa igongona hamwe nawe ndi mucaria wa muoyo hamwe nawe ni njetereire kuona uria Ngai arenda no uria Ngai ahaririirie ni ndirenda kuona ni ndirenda kuigua mugambo wa Jesu muriithi na ndikung'ong'ora ndiramuri tutigutara mbara iria tuhitukire thiini wacio tutigutara aria matwikite uru tutikumorota ringi na tutikuhoya mahoya moru nigetha twirathimirwo ni Ngai na nigetha Ngai atwarane hamwe na ithuĩ tuona hujia koro ici kiuraga ikabiridi korera biridi na thiini no ndĩrenda kuonia kigongona kwĩna ruo ndĩrenda kuonia kanitha wa Ngai kwĩna thĩna urahujia wikarĩire mwaki wetereirwo haria acio mwaragia nao na message nia acio magutumagira taithi nia acio magutumagira gicunji nia acio makuguragira macini cia kanitha nia Bwana asifiwe sana maguraga niki ukarigwa atirira andu matikwenda marute wira wa Ngai Ngai witu ni mwihokeku ruo rureta kuria Ngai ona ni ndihoya-ini ta inywe muthenya ucio wa Tuesday Ngai kuma haha urenda atia no tubangeire atia Ngai witu ni mwihokeku muno reke tuthome laini ya kenda laini ya 10 ya kenda ni twathoma ningi tuganagai inywe ene mutekung'ong'ora undu uria muciriire gwika mutikaung'ong'orere ariu na aithe bitu igongona riria riothe muhaririirie kuruta muthenya wa Tuesday mutikari ng'ong'orere ona ni riria haririirie kurutira Ngai uyu ndikari ng'ong'orere Ngai witu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri o ta uria o mundu wanyu ahetwo kiheo kiumanite na wega wa Ngai ri tungatanagirai oro uguo ta muri aramati ega a wega wa Ngai uria wa mithemba mingi. Kiugo giki ni kirito na ni kiarie na ndikwenda kwamba gwikiria hau ati o ta uria o mundu wanyu ahetwo kiheo kiumanite na wega wa Ngai ri tungatanagirai oro uguo ta muri aramati ega. Ni ukwenda gutuika muramati mwega, ni ukwenda gutuika muramati mwega wa gukenia Ngai, ti gukenia kanitha. Tukenetie dini ihinda inene, tukenetie athuri a kanitha ihinda inene, tukenetie atungatĩri aitũ ihinda inene, no ni ngwenda tutuike aramati ega matarakenia githire, marakenia Ngai. O ta uria o mundu wanyu ahetwo kiheo kiumanite na wega wa Ngai ri tungatanagirai oro uguo ariu na aithe bitu ta muri aramati ega a wega wa Ngai uria wa mithemba mingi. Ndungatana ngombo cia wira wa Ngai. Turi ihinda-ini ria mahanda na ni ndamwirire na ihinda ria mahanda ti andu aingi mendaga kurikura na aingi metuago na matiraigua na matiranyita, no ni thina waku, ni kirathimo giaku na nikio kiugo no giraturingiriria uhoro wa gutuganaga ithuĩ tutekung'ong'ora. Ona wira wa Ngai ukigutuga ndukang'ong'ore, ona ukinyitirira wira wa Ngai ndukang'ong'ore.
nĩtũhetwo iheo ciumanĩte na wega wa Ngai. Atĩ o ta ũrĩa mũndũ wanyu ahetwo kĩheo kiumanĩte na wega wa Ngai rĩ, tungatanagĩrai oro ũguo. Kĩheo gĩkĩ ihetwo kiumanĩte na wega wa Ngai. Ũtungata ũyũ ndungataga umanĩte na wega wa Ngai. No nĩ ngwenda kũmenya ũrĩa ũngĩ Ngai aharĩrĩirie. Nĩ ngwenda kũmenya ũndũ ũrĩa ũngĩ Ngai abangĩire. Na Ngai endue mũramati mwega, nduĩke mũramati mwega, nawe ũtuĩke mũramati mwega, atĩ tũtuĩke aramati a wega wa Ngai. Nĩ mũramenya nĩ kĩrĩa kĩrĩkũ kĩu tũraheo? Kũramata wega wa Ngai, kũramata kiugo kĩa Ngai. He mũtungatĩri ũmwe ũranjĩrire oka gũkũ studio nĩ amaka, ndarewe andũ no ma invest indo nyingĩ wega-inĩ wa Ngai, atĩ no kũhunjia tu tũrenda kũhunjia mĩtambo ĩno, tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrenda, na no kũhunjia tu tũrenda kũhunjia Ngai. No nginya tũtuĩke aramati ega, na no nginya tũtuĩke andũ ega wĩra-inĩ wa Ngai. Wega wa Ngai no nginya tũwarĩrĩrie. Niĩ nĩ njaragĩrĩria wega wa Ngai wakwa, na wega wa Ngai wakwa ndangĩreka ngwe ihinda rĩrĩ, na ndangĩrekwo kwa ihinda rĩrĩ. Wega wa Ngai wakwa nĩ agitagĩra andũ ake. Ngai arogitĩra na akũgitĩre. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aromũrathima, ariũ na arĩ a ithe witũ. Na Ngai witũ aromũhotanĩra mũno. Inyuĩ mwamũrĩtwo na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai, na inyuĩ mũteithĩtio mũno. Tuĩkai aramati ega a wĩra wa Ngai. Tuĩkai aramati ega a kiugo kĩa Ngai. Na aramati a wega wa Ngai ti aingĩ. Na we angĩkorwo Ngai nĩ arakwĩhokera gũtuĩka mũramati mwega, tuganaga nyũmba-inĩ ya Ngai ũtekũng'ong'ora. Tuganagai mũtekũng'ong'ora. Mwathani aromũrathima. Kei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno na ndakwĩnyihĩria mũno. Njiguĩrĩra tha wĩra-inĩ ũyũ. Ndaregana na mahinya na maroho mothe marĩa macokagia mũndũ na thutha. Maroho ma mathĩna marĩa tũraikĩrio nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maroho ma ikuũ marĩa tũraikĩrio nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maroho ma gũthĩna marĩa tũraikĩrio nĩ twamarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũgũtĩithia na tũkũgocithie, na nĩ tũkwarĩrĩria wega waku ũrĩa ũtariĩ. Ngai tũgitĩre no tũmenyerere. Magongona mothe marutĩtwo nĩgetha tũhĩtithio njĩra, nĩgetha twagithio thayũ wĩra-inĩ waku, maninĩirwo mũtharaba-inĩ tene nĩ thakame ĩrĩa waitire mũtharaba-inĩ. Ũguo wĩ Ngai ũhotanĩte. Tũrarũa mbara thiru na mbara hotane. We wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Ona ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ YouTube channel yakwa. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme nĩ tondũ wa wega na ũnene wa Ngai. Ndetĩkia wĩ Ngai ũgũtũũria andũ ake, na Ngai ũkũmagitĩra na ũkũmamenyerera. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũhone twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio. Nĩ ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa maikarire thĩ makĩona nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩhunjia na makĩhĩtũkia ũndũ ũyũ. Nĩ kũrĩ manona ndiagĩrĩire, no ũmakuĩrĩire mũtharaba-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ kũrĩ monaga nĩ njagĩrĩire, na no ũmakuĩrĩire mũtharaba-inĩ, kĩrĩndĩ gĩothe nĩ gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Ndaria kĩrathimo kũrĩ timu ĩrĩa ikarire ĩkĩona nĩ wega ngoragwo ngĩhunjia Jesũ kĩgongona kĩama, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩtambo ya Jambo Radio, na ndetĩkia we wĩ Ngai. Nĩ ũhotanaga na nĩ wĩkaga maũndũ manene. Rathima arĩa othe marutaga wĩra kuo, no rathime arĩa othe matambũrũkagia moko mao
nigetha mitambo ĩno ĩrũgame. Rathima wĩra wa moko mao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na andũ othe arũaru makomete mathibitarĩ-inĩ na arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ. Jehova, ririkana athuri aya magĩte mwĩhoko nĩ tondũ wa ruo. Ririkana atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya magĩte mwĩhoko nĩ tondũ wa ruo. Aya makomete itanda-inĩ cia thibitarĩ. Ndaria mwĩhoko wa gũtũũra muoyo. Ndaria mwĩhoko wa kiugo gĩaku kĩmokerie, na ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mahonie Baba nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩ othe maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria, mahonie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndahoya arĩ othe marĩ mawĩra-inĩ, Jehova, na arĩa marĩ biacara-inĩ, ndamahoera moko-inĩ maku. Ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa me mawĩra ma ũtukũ na arĩa me mawĩra ma mũthenya, wĩgocithie na wĩra wa moko mao, tondũ nĩ ũndũire waku kũrathima wĩra wa moko ma andũ aku. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha. Twehitha guoko-inĩ gwaku Mwathani, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ. Ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na ikuũ, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na roho wothe wa gũcoka na thutha, nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania na roho wothe wa wonje na wa mĩrimũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani uga thutha wakwa. Jehova Ngai, torĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ndetĩkia Ngai wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ ngumbũra thĩ ĩno yothe atĩ Jesũ nĩ Mwathani, nĩgetha nake akanyumbũra igũrũ. Nĩ thengio Mwathani nĩ kũhonokia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya metĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ thengio nĩ kũmohera mawĩhia na mawaganu mao. Maririkane no mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, no mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega gũkinyia hau, tondũ harĩ tũmaũndũ ngũteng'erania natuo mathaa matanagĩthira mũno, na njuge Ngai amũrathime na Ngai wa muoyo nĩ amwendete. Bwana wa njohi, Ngai akũrathime, na ũmũthĩ ndinakuona na mũrata ũrĩa waku mũkaga nake, ndinakĩmenya nĩkĩ no ũranjĩrire egũkũ kwa ihinda. Ngai agĩkũrathime mũno mũno Bwana wa njohi, na gwĩke wega. Bye bye, God bless you. Wega wa Mwathani Ngai witũ ũrokige igũrũ ritũ, wĩra wa moko maitũ naguo we tũrũmagĩrie. Ĩni wĩra wa moko maitũ kũrũmia ũkĩũrũmagie. Tũigĩrĩria mĩbango yothe ya Shaitani, tuokĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, operation yothe ya ndamathia nĩ ndamĩũkĩrĩra. Rĩu tarĩki 4 mweri wa mũgwanja, Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ ĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers, na marĩa twĩkaga o Friday ya mbere ya o mweri. Ona thũ ciacũthĩrĩria, ona igũkũrĩre maitho, cikuona nĩ ũiganĩtie wĩtĩkio ta Paũlũ, nawe wamũkĩre o icũthĩrĩ. Mahoya maya magatongorwo nĩ Bishop John Gĩthiri wa Theophilus Church, Theophilus TV, gwata ona mũrata wa Ngai TV. Nĩ thengio nĩ gũtũthikĩrĩria, tũgĩkwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria. Nayo thimu ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera mawĩra maitũ, tũkĩririkana andũ arĩa othe mandĩkĩtwo nĩ makambuni matiganĩte bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Jehova, maiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, twamanengera na moko-inĩ maku.
Maandĩko maku matheru moigĩte thĩinĩ wa Thaburi 37 ti kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩkĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Kĩndũ kĩrĩa kĩnyinyi andũ aya mekuona reke gĩgũteithie na gĩkũgocithie. Tũhoere arĩa matandĩkĩtwo magĩe mawĩra. Jehova ndamarathima na biashara njega ciumanĩte na kũrĩwe. Ndatheria moko mao, ndatheria mĩĩrĩ yao na thakame ya gatũrũme. Ngetĩkia kũngĩkinyanĩra kũrĩ cioho mohirwo matikarute wĩra kana biashara, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ndamuohora na ndamũrathimĩra mawĩra, ndamũrathimĩra biashara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhoere biashara citũ. Biashara-inĩ citũ nĩwe twĩhokete. Tũkũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, tũgĩkwĩrwo tũhũthĩrie mũrutĩre witũ wa wĩra. Kwĩna ruo, kwĩna kĩeha, kwĩna maithori, tũtiũĩ tũkũigwo ha, tũtiũĩ tũkwĩrwo atĩa, no nĩwe twĩhokete Ngai. Oroho tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũrathimĩra mawĩra maitũ. Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie ũndũ ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ, Ngai tũhũthĩrie mũrigo ũyũ. Ririkana nĩ tarĩki 4 mweri wa 7 kũrĩa Shiro, Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũ ikwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Ndũkanatire. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe twakorwo tũkĩnyitanĩra nao thĩinĩ wa mĩtambo ya Jambo Radio, na Ngai akĩmũrathime na mwĩke wega. Reke tuge kĩrathimo nĩgetha twamũkĩre kĩrathimo thĩinĩ wa Ndari 3 laini ya 24. Na ũngĩambĩrĩria laini ya 22, kiugo kĩa Ngai kiugaga, ningĩ Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria Harũni na ariũ ake ũmere ũũ, ciugo iria mũkoigaga hĩndĩ ĩrĩa mũkarathima ciana cia Isiraeli nĩ ici: Jehova arokũrathima
na akumenyagirire. Jehova arotuma uthi wake ukwarire na gukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Wi hari uri ugie na thayu wa Ngai na ugie na gikeno kia Ngai, ugitirwo ni Ngai na umenyererwo ni Ngai. Uthi wa Ngai urokuonekanira na wega wa Ngai urogukinyirira. Uromenyererwo ni Ngai, urogitirwo ni Ngai, na Ngai ni mwega ni tondu ni atugitirite na agatuhotanira. Thayu wa Ngai ukorwo uri hamwe na inyui, ngamutigithukania na mitino yothe ya barabara, ngamutigithukania na ikuũ ciothe cia Saitani, na ngamutigithukania na roho wiho warahukite na niguthomithia uhoro waguo wa gucokia andu na thutha. Roho wa gucokia andu na thutha ni tukuregana naguo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngamutigithukania na roho ucio na ngaria kirathimo kia Ngai gikorwo kiri hamwe na inyui, na wega wa Mwathani witu Jesu Kristo utwarane hamwe na inyui. Utugi wa Ngai witu ugie hamwe na inyui. Rathimwo ine Ngai na muturire Ngai. Shalom, shalom, shalom. Tuonane muthenya wa Wednesday na muthenya wa Friday tugakorwo kuria njetha-ini mahoya maitu ma mweri, na Ngai witu no egugituika maundu mega, na Ngai no egugiturathima. Bye bye, God bless you. Asante sana. Thank you, our Bishop. Maithori marerirwo ndungata theru, nimo matumire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onaguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onaguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onaguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Tukĩmenyai mũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa anana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio gĩtĩ. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai mũitĩrĩirio Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70
mũhiano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngara ya Iburahĩmu igai gũtuĩkai ũkĩmenyai ũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩkai ũkĩmenyai ũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩkai ũkĩmenyai ũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igai gũtuĩkai ũkĩmenyai ũitĩrĩirie roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie